Karibu sana muthenya ũngĩ mwega wa kiumia. Ĩni ũyũ ndatinda ngĩona kũrĩa mitandao-inĩ andũ makĩũria kana ndĩ kuo. Niko hapa. Poleni sana, kiumia tũtiarĩ kuo, twathiĩte gĩthomo kidogo. Ndarĩ kũrĩa Mombasa. In fact, ndĩ kũu ndetagwo Abdalla, no rĩu ndĩ back. Na njokerie ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwaro wega, ndwahagũkire ona ha. Rĩu rĩ, karibuni sana. Ndioke nĩ mwatinda wega, nĩ mwagĩa na kiumia kĩega, na kiumia gĩkĩ nĩ kĩu kĩrathirire nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, na gĩkĩ tũranjĩrĩria nĩ gĩgũkorwo na maũndũ maingĩ aingĩ makĩria. Rĩu reke twambe tũhutie cia kiumia kĩrĩa kĩrathirire, tũcoke tũhutie ingĩ cia kiumia gĩkĩ, na tũtanyona hau kabere gũgũkorwo gũgĩthiĩ atĩa. Njĩtagwo Francis Gachuri, karibuni sana. Ũmũthĩ twĩna Mwangi wa Kĩo, arĩ minister wa ngirigaca, nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, the Service Party, na ndamwĩta tondũ mũthenya wa Tuesday, Wednesday, nĩ ndonire marĩ na mũcemanio na atongoria angĩ erĩ. Ndaiguire andũ makĩmeta the 3 MKs mũthenya wa Aramithi. Rĩu koguo rĩ, the 3 MKs, one of the MKs akĩrĩ gũkũ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcira nake. Karibu sana, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri. Ndiũĩ kiumia gĩaku gĩatinda atĩa? Ah, kiumia gĩakwa gĩatinda wega mũno. Njũkĩrire ũmũthĩ ngũhoyaga kanitha yakwa ya mũciĩ, PCA na Nyuki parish, na ndaigua wega mũno tondũ ndirerĩgĩte gũkorwo tũkĩhoya nao. Ũkaigua ta mũndũ ũrorĩte kwao rĩu nĩ acoka mũciĩ. Na twarathimwo mũno. Karibu. Tondũ nĩhotire kũingĩra makĩambĩrĩria na twarĩkania nao, na koguo kiumia nĩ gĩathira wega. Na tũrĩ akristiano no wega kũririkana mũthenya ũyũ wa mũgwanja, tondũ tũrerwo, "Remember the Sabbath day and to keep it holy." Karibu sana. Rĩu rĩ, reke twambĩrĩrie na kaũndũ ndonire mũthenya wa Aramithi kũrĩa mũkawa ũmwe gũkũ Nairobi. Ndakuonire mwĩna atongoria angĩ erĩ, na ndathikĩrĩria tũmaũndũ maugire rĩ, tathikĩrĩria mĩgambo ndonire mũkĩaria mũthenya ũcio, mwĩna Martha Karua na Moses Kuria. You cannot go and find unity just there, somewhere in the air. You start unifying. That is what we have done today. In the morning, I was around TSP. Martha Karua was Na Kenya, and Moses Kuria was Chama cha Kazi. Right now, we are three. And we have said we are allocating ourselves duties. Approach other people. So this is a forum not to define tomorrow's coalition. It could very well end up being that. But it is a forum for unity of purpose on issues affecting our region and affecting the nation. As to whether we are going to work with certain leaders, this is a discussion that is neither here nor there. What we are saying, our primary mission here is to look at the interest of our region first of all, because every leader comes from a particular region. This initiative, in the next 3 months, will culminate in the Limuru 3 conference, where we can be able to make resolutions and agreements on how to conduct our affairs. Soundbite icio twĩkĩra mĩario ya atongoria acio atatũ ĩna maũndũ ta mana ũguo ngũkorwo ngĩkũria kiumia kĩa ũmũthĩ. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri, mũcemanio ũcio warĩ wa kĩ? O ũguo waigua twaria harĩa TV-inĩ, mũcemanio warĩ wa o ũndũ ũmwe peke yake, atĩ harĩa tũkinyĩte rita rĩrĩ rĩ, ona tũngĩgeria kwĩhitha rĩ, ĩ no ĩ no ũteng'ere, no ndũngĩhota kwĩhitha. Gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri 11 rĩu. Tũratara thikũ ona ti 360, mwaka no wa 360 days. Ũngĩruta 360 days 10 nĩ thiru oro rĩu, twĩna kĩndũ 350 days. Noguo nĩguo kũhana, na mbura ĩrĩ gũtũngĩria igũrũ rĩ, no nginya ĩrĩmurĩra. Ũrĩa kũhana nĩ atĩ nyũmba, ũndũ ũmwe tũraiguanĩra ithuothe nĩ atĩ nyũmba nĩ ngayũkanu, na nyũmba ndĩracira na mũgambo ũmwe. Na ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ, kĩrĩa kĩratũmakia mũno rĩ, nĩ atĩ ithuothe tũrorete gĩthurano gĩa 200 kĩa 2022. 2022 mweri 9 wa kanana. Gacuri athurwo ta mheshimiwa wa kũna, Kĩũnjũrĩ athurwo ta mheshimiwa wa harĩa hangĩ, ũrĩa ũngĩ athurwo governor. Kĩrĩa kĩtũkenetie mũno makĩria rĩ, nĩ ciama iria ithuĩ tũrathiĩ, wĩ wa kĩama kĩrĩkũ na ndĩ wa kĩama kĩrĩkũ. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩrakenia andũ mũno makĩria rĩ, nĩ ũgathura president ũrĩkũ. No tũtireyũria atĩrĩrĩ, twarĩkia gũthurwo, we nĩ ũgathurwo ũrĩ mheshimiwa rĩ, ona ũyũ ũngĩ nĩ agathurwo arĩ president rĩ, ithuĩ ta nyũmba rĩ, tũgatigwo tũrĩ kũ? Na he rwĩmbo tũinĩte maita maingĩ mũno makĩria atĩ arutwo nĩ moririe Mwathani, ithuĩ twatigire indo citũ na andũ aitũ rĩ, tũkaheo kĩ? Arutwo na nĩ moĩ Mwathani Jesu nĩ Ngai rĩ, no mamũririe kĩũria kĩu. Ithuĩ ta nyũmba tũtirĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, tũkaheo kĩ? No ũngĩtũria ithuothe rĩ, mũndũ wothe agũkwĩra inyuĩ ndĩ ndĩ kĩama gĩtagwo kĩna rĩ, nĩ tũĩ kĩrĩa tũretia kũu thĩinĩ, ona nĩ tũrarĩrĩria kĩrĩa tũkaheo. No ũkeyũria atĩrĩrĩ, mwarĩrĩria inyuĩ mũrĩa ĩ? Tondũ ũngĩtwara ũtongoria rĩ, na nĩguo tũraugire rĩ, ũtongoria wa andũ aitũ a Mount Kenya region rĩ, kũrĩ atongoria a ciama, na nĩcio tũramba kũnyitithania ndagĩka ĩno, kũrĩ atongoria a kanitha, kũrĩ atongoria a aruti a biacara, kũrĩ a professionals, kũrĩ atongoria mĩena mĩingĩ mũno mũno makĩria, kũrĩ nginya athuri a kĩama na atongoria matigithũkanĩte. Ndũngĩrũgama ũrĩ wiki uge atĩrĩrĩ, niĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tondũ ndĩ mũtongoria wa TSP, niĩ Martha Karua ndĩ mũcemanio mũnene wa NARC Kenya, nĩ niĩ ngwarĩrĩria andũ arĩa angĩ othe. Na nĩkĩo tũraugire tũkwenda kwamba kũrehe ithuĩ, twambe tũrehe arĩa tũrĩ ũteti-inĩ na atongoria a ciama. Twarĩkia gũtũngana ta nene ta atongoria a ciama rĩ, twĩyũrie tũgũkora atongoria a kanitha atĩa, tũgũkora atongoria a biacara atĩa, tũgũtũngana na athuri na athuri a kĩama atĩa, tũgũtũngana na anake atĩa na airĩtu arĩa marepresentĩtwo. Nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa Limuru 3 Haya, conference. Ũtanathiĩ hau ha Limuru 3 rĩ, nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ magavana. Nĩ nyonete mũcemanio kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ nyonete ũngĩ kũrĩa Meru. President Uhuru Kenyatta ararĩ na atongoria a ciama cia ĩrĩa yetagwo NASA kũrĩa Mombasa. Nĩ nyonete ambunge maigana ũna a arĩa manyitaga mbaru deputy president nĩ makoretwo na gĩikaro nake kũrĩa mwena wa Masai Mara. Inyuĩ atatũ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, Martha Karua na Moses Kuria, no gakurubu kangĩ mũrathondeka o ta ngurubu ici ingĩ cirarĩrĩria kĩrĩma? Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩ atatũ tũtingĩarĩrĩria rũrĩrĩ, no kwĩragwo rita rĩtarĩ ndundu nĩ rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Koguo ithuĩ haha tũrenda kwambĩrĩria rĩ, tũrambĩrĩria discussion atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũrenda kũiguithia andũ aitũ, tũrenda kũria thirikari ĩrĩa ĩroka na arĩa magathana rĩ, nĩ marĩkũ. Na tondũ andũ matiagaga ũndũ wa kuga, ũmũthĩ mwanyitana mũrĩ atatũ rĩ, angĩ atano atandatũ harĩa rĩ, makambia kũmũhũra. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa gwathirwo gũtũnganwo Mĩrũ rĩ, niĩ ndirĩ ndaria kuga ũru wa andũ acio matũnganĩte. Mathiĩ Rũithũi Nyĩrĩ rĩ, ndwaiguire niĩ ndaria. Mũturi atuo nĩ athiĩ atuo nĩ athuri spokesperson rĩ, ndirĩ ndaria. Nĩkĩ gĩtũmi? Andũ acio othe marĩkia gũthiĩ rĩ, no nginya twethe wagĩrĩru. Nĩ wagĩrĩru ũrĩkũ tũraria? Na nĩguo ingĩenda tũkiuma studio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ aitũ mambie meyũrie atĩrĩrĩ, wa mbere, atongoria acio tũraria nĩ atongoria makoretwo meho kahinda kanene mũno. Ona Kĩraitũ nĩ akwaria, Kĩraitũ wa Mũrũngi, kiumia gĩkĩ gĩũkĩte onake nĩ akwaria akiuga about unity ya andũ aitũ. Na nĩ ũĩ mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ. Ciũria iria tũrenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari iria ikoretwo irĩ ho rĩ, nĩ atĩa inatiga ciatũhingĩria ta nyũmba itũ Mũgĩkũyũ, Mwembu na Mũmĩrũ? Thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka rĩ, nĩ atĩa tũrenda ĩgatũhingĩria? Twambĩrĩrie ngũhe maũndũ ta matatũ mana peke yake. Thirikari ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtũrire tũrĩrĩte tondũ Mũgĩkũyũ na Mwembu na Mũmĩrũ nĩ arĩmi. Nĩguo andũ aitũ magĩe na hinya rĩ, mahote gũthomithia ciana ciao, mahote gũthiaga mathibitarĩ matarĩ na thĩna, mahote kwĩyakĩra kanyũmba kega, biacara ciao igacĩre rĩ, ithuĩ tũrĩ arĩmi. Na koguo ũrĩa tũrenda kuga kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩroka rĩ, no nginya tũmĩririkanie ũhoro wa Malabo Declaration. Yaugĩte thirikari ciothe cia Africa iheanage 10%, gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ budget ya bũrũri ng'ima rĩ, ĩgekĩrwo ngirigaca-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrekĩrwo thĩinĩ wa ngirigaca-inĩ rĩ, nĩ 3%, gĩcunjĩ gĩa 3%, nĩkĩo kĩrekĩrwo thĩinĩ wa ngirigaca. Mũndũ ũrĩa ũroka gwathana Kenya tũrenda kũmwĩra kĩndũ kĩa mbere, ithuĩ tũrĩ nyũmba ya Mũmbi rĩ, Gĩkũyũ, Mwembu na Mĩrũ rĩ, no nginya ekĩre 10% thĩinĩ wa ngirigaca. Tondũ ekĩra 10% thĩinĩ wa ngirigaca rĩ, nĩ gũgũkorwo na mbeca cia kũigana rĩu kũrĩa kwĩ devolved government na iria igũtigwo national government. Nĩguo andũ aitũ mahote gũkorwo makĩhoya mbeca cia kũrĩma, andũ aitũ makorwo tũkĩarĩria ũhoro wa guaranteed minimum returns tũciĩkĩrĩte hau thĩinĩ, andũ aitũ makorwo nĩ makũhota gũkorwo na subsidies na ũrĩmi ũgacĩre. Ĩyo ĩ kĩndũ kĩa mbere. Tũkũrie we, angĩkorwo nĩ ũrenda kuoya kura citũ rĩ, ũgatwĩkĩra atĩa ũhoro ũyũ wa ngirigaca na wanĩrĩre metha igũrũ haha rendio-inĩ na TV-inĩ, ti gũtwĩrĩra thĩinĩ wa boardroom. Akorwo nĩ ũhoro wa mbeca cia bũrũri rĩ, shareable resources, nĩ tũronire mujadala thĩinĩ wa bunge, na mujadala ũcio ũrarĩ thĩinĩ wa bunge rĩ, ũraragia ũhoro wa ũrĩa mbeca senate, ũrĩa mbeca igayanagwo. Ũngĩrora article 202 rĩ, nĩ yugĩte mbeca iria ithiaga national government na mbeca iria ithiaga kwĩ devolved government. Ũngĩcoka ũthome article 216 rĩ, ĩrauga ũhoro wa equitable distribution ya resources icio. Article 216 rĩ, ũmũthĩ rĩ, ĩraria ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa article 209, tondũ 209 nĩyo ĩrauga ũrĩa mbeca ciũnganagio, igoti rĩrĩhagwo atĩa thĩinĩ wa bũrũri, nĩa marĩhaga magoti na kũrĩa kũngĩ guothe. Ũhoro wa magoti warĩrĩrio rĩ, ũcio nĩ mwega mũno mũno makĩria. Gwoka kũgaywo mbeca ũrĩa igayagwo rĩ, turauga motion ĩrĩa yarĩ senate yaugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ndakaheo more than three times ya ũrĩa ũngĩ. BBI rĩ, noguo ĩraugaga atĩ mũndũ ndagakorwo kwĩna mũndũ mũraheo mbeca three times ya ũrĩa ũngĩ, tondũ nacio mbeca kũrĩa irauma rĩ, nĩ acio mararuta mbeca icio, nĩ a marathondeka mbeca. Angĩkorwo ng'ombe ĩratuĩrwo Limuru rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũkamo ũkorwo rĩ Garissa, atĩ we mũndũ wa Garissa nĩ araheo ciringi 24 ya, no mũndũ wĩ Mount Kenya region Kiambu rĩ, araheo ciringi 4, ũrĩa ũhetwo mbeca nyingĩ mũno rĩ, nĩ ciringi 6. Motion ĩyo yarehwo thĩinĩ wa bunge rĩ, ya senate rĩ, kwarĩ Tanga Tanga, kwarĩ Kieleweke na kwarĩ na handshake. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio cionekire nĩ cia gũteithia mũndũ wa Gema rĩ, motion ĩyo yoragirwo rũcinĩ. Andũ a Tanga Tanga, yeah, ndirenda kũmagweta marĩtwa mao, nĩ ũmoĩ, tondũ motion ĩkĩrĩ ho na no tũhingũre, matiasupportire motion ĩno. Arĩa a gatũ a Tanga Tanga matiamĩsupportire, arĩa me gatũ a handshake rĩ, matiamĩsupportire, tondũ mbeca irathiĩ kwĩ Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũembu. Tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, we ũrenda tũkũhe kura citũ cia Mount Kenya region, either wĩ ng'ania kana wĩ ng'ania, no nginya ũtuonie atĩ waingĩra in the first 90 days, first 90 days, no nginya ũgekĩra issue ya shareable resources, ũmĩkĩre wega, tũtige gũthiaga kũhoya ithuĩ na mbeca citũ irarĩo nĩ andũ arĩa angĩ. Atirĩrĩ mheshimiwa, reke ngũrie kĩũria gĩkĩ, tondũ ndathikĩrĩria maũndũ mau mothe wauga ĩ, no kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno andũ megũkorwo makĩũria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na thikũ cigũka rĩ, ngurubu ĩyo mũrathondekire mũramĩta Mount Kenya Caucus, na ndĩraiguĩra mũkiuga nĩ mũgũcaria atongoria angĩ na angĩ na angĩ nĩgetha mũkorwo mwĩ timu nene. Hihi mwĩna mũndũ meciria-inĩ ũrĩa mũrenda kũnyita mbaru gĩturwa-inĩ gĩa president? Tondũ andũ arĩa marakĩenda gĩturwa gĩa president nĩ mambĩtie kwĩyumĩria. So far tũtingĩaga andũ ta 10 meyumĩrĩtie, Raila Odinga, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, ona Muisa Kitui, ona Mwangi wa Iria. Mwĩna candidate meciria-inĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩte haha rĩ, ndakwĩrire ũhoro wa njege, ngĩkwĩra mbura nĩ yaurire mũno nene mũno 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 makĩria, nyamũ ciothe ikĩhitha rungu wa ihiga. Gũgĩcoka gũkĩara riũa, rĩkĩara wega kiumia kĩgima, no hũngũ ĩrĩ o harĩa mũtĩ igũrũ rĩ, ĩkĩona njege ĩrĩ ihiga-inĩ rungu na no ĩrainaina. Ĩikũrũke ĩkĩũria njege, ĩ nĩkĩ wainaina na riũa nĩ rĩarire na nyamũ ingĩ ciothe ciaumire? Njege ĩgĩcokeria hũngũ, niĩ ndirainaina nĩ mbura ĩno ĩrarĩ kuo, ndirainaina nĩ mbura ĩrĩa ĩngĩ ĩroka. Na ithuĩ kĩrĩa kĩratũma tũnyitane mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti mathĩna marĩa tũronirio nĩ thirikari ĩno kana marĩa tuonete, nĩ marĩa manene me harĩa mbere itũ thutha wa mweri 9 wa kanana 2022, rĩrĩa gũtagakorwo na Mũgĩkũyũ nĩ president. Harĩ mĩaka 20 tũkoretwo na president, tũtigakorwo na Mũgĩkũyũ ũrĩ ho. Maũndũ marĩa tũrarĩrĩria rĩ, communities kĩrĩa rĩ, ũhoro wa communities of interest rĩ, arĩa mena kũrĩa nja makwenda kũhũra Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, na arĩa matũraga hingo ciothe no kũge matingĩreke mbembe ciaku ikũranĩre na mboco, no nginya mboco ciaku irengwo nĩguo mbembe ciao ikũre rĩ, makauga nĩ twarehe ũkabira. Andũ arĩa me handũ marauga atĩ ũhoro ũyũ warĩrĩrio rĩngĩ, presidential candidate wao nĩ akuoneka ta arahinyĩrĩrio rĩ, makanjia kũhũra ndeto irĩkũ. Constitution ya Kenya rĩ, article 89 5 yarĩtie ũhoro wa communities of interest, atĩ mĩaka ĩgĩthiĩ kũgaywo rĩ, nĩ Chebukati rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩroragwo nĩ ũhoro wa history, communities of interest, culture cianyu na indo iria ingĩ ciothe ĩ thĩinĩ wa constitution. Article 175 rĩ, object of a devolution, gĩtũmi kĩa devolution ĩrehwo rĩ, yarĩ ya mbere no mĩthome article icio ciothe, ũthomere athikĩrĩria othe, yugĩte devolution yoka nĩguo andũ meigage kwao ũrĩa magĩrĩire, na kaunti igĩthondekwo rĩ, ciathondekirwo na andũ na interest ciao ũrĩa ihana. Wa gatatũ rĩ, Kũrĩ nyamũ ciĩtagwo forums. Ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, andũ metagwo pastoralist rĩ, mokaga makaingĩra thĩinĩ wa mbunge, magoka a Turukana, magoka Somali, magoka Borana na arĩa angĩ othe, na maingagĩra ciama ciothe. Mokaga me thĩinĩ wa ODM, magoka me thĩinĩ wa Jubilee, magoka me thĩinĩ wa ANC, magoka thĩinĩ wa KANU, na marĩ kũno tũmagwete na marĩtwa arĩa marĩ kũu thĩinĩ. No makinya mbunge rĩ, mathiaga magathondeka kĩama kĩmwe, makauma ciama icio ingĩ ciothe, magathondeka kĩama gĩtagwo Pastoralist Forum. Na makinyĩte handũ nginya thirikari nĩ yetĩkĩrire Pastoralist Forum ĩsapotagwo nĩ thirikari. Magĩthiĩ mĩcemanio yao kũrĩa mathiaga gũcemania marĩ 80, makania kĩmwe tambwe, magacira cira wao ta communities of interest. Ũmũthĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ, na ũrĩa hahana rĩ, ona ũngĩthoma buku ya Ecclesiastic, Ecclesiastes. Ecclesiastes ĩrauga atĩrĩrĩ, there is time for everything, time to gather, time to scatter. Harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno rĩ, we are scattered. Time to throw stones, time to or to collect them. Harĩa tũkinyĩte, ũrĩa tũgayanĩte ndagĩka ĩno rĩ, na nĩkĩo ũraigua henda tũmĩcemanio tũrekwo kau kau kangĩ na karĩa kangĩ rĩ, nĩ gathering ĩrĩa ĩkĩtwo ndagĩka ĩno. No nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, how do we gather? Tũgacokanĩrĩria atĩa rũrĩrĩ? Na nĩkĩo tũrauga nĩ irĩkũ ikũranĩre. Twathiĩ twarora maũndũ maitũ Mount Kenya region na twamandĩka wega rĩ, tuge point ya mbere, ndakorwo ndakwĩra igĩrĩ peke yake, ũhoro wa ngirigaca, ndakwĩra ũhoro wa Wa kũgaya indo cia ũgai wa bũrũri. mbeca. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ wa bata mũno makĩria rĩ, article 81 ya constitution ĩraria ũhoro wa universal suffrage, ũhoro wa kura ũrĩa iraikio wa kura na representation. Representation ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, to nginya address nĩ constitution. Delimitation of boundaries nĩ iroka, ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mĩaka 8 nginya mĩaka 12. Mũndũ ũrĩa tũrenda gũthura president wa Kenya rĩ, ithuĩ tũrĩ nyũmba no nginya twambe tũmũrie ũndũ wa mbere, tũtũire tũhinyĩrĩirio tondũ gĩthurano Kenya gĩkagwo maita maigana. Gĩthurano kĩa mbere nĩ kĩrĩa gĩathura kuthura kukumĩra, ũgathurwo na kura mirioni 8 kana mirioni 10. Ũhoro ũcio wa mirioni 8 na mirioni 10 rĩ, ũthiraga mũthenya ũcio. Thirikari ĩthiaga gwathanĩrwo mbunge. Mũndũ ũrĩa wĩna ũingĩ wa andũ mbunge, acio nĩo mathanaga. Ithuĩ Mount Kenya region rĩ, ũngĩrora kura citũ na ũrore andũ arĩa me mbunge maratũ represent rĩ, Namba itiraigana. Namba itiraigana no na hanini. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, Francis, tondũ nĩ ngwenda andũ manyite maũndũ mana matano mana tũrathiĩ kwarĩrĩria. We angĩkorwo nĩ ũtwendete mũno mũno makĩria rĩ, amba ũrũgame ũcemanio-inĩ kĩng'ang'a-inĩ, ũthiĩ Kamũkũnji, gĩthurano gĩkĩ tũneo itĩ citũ ũrĩa ciagĩrĩire, no ti kũrĩagĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga. Tũkaugaga nĩ ithuĩ aingĩ na ũingĩ witũ gũtirĩ handũ ũroneka, ndũronekera mbeca-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 60 ya mbeca cia Kenya rĩ, economy ya Kenya rĩ, nĩ ithuĩ tũmĩtwarithagia, nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti 60%. Ithuĩ tũgatuĩka tũrĩ nyũngũ no irio iruga rĩ nene, tũgatuĩka ithuĩ tũrĩ mũmbi no tũrugage na ngĩo. Rĩu haha nĩho tũrauga nĩ tũkwanĩrĩra. Haya, takinyĩra oro hau ĩ, wini wa Kamau erega twambe tũthiĩ mburiki, no twacoka kuma mburiki ĩyo rĩ, kĩũria gĩakwa ndakũria, ndona wagĩthiũrũrũka ndũnacoka ho, no ngũkũria oro rĩngĩ. Ngurubu ĩno rĩ, tondũ arĩa marahũranĩra iturwa cia ũ president nĩ aingĩ rĩ, mwĩnake wĩ meciria-inĩ kana nĩ hĩndĩ negotiations cianjĩrĩria, mũtware document kũrĩ ũyũ, kũrĩ ũrĩa, kũrĩ ũrĩa, nginya harĩa mũkona deal njega? Reke twambe tũikĩrie.